Gari tuonete na wakaiga karamu ile nda yake ri igikuwa ihu nake nyama na joy socially ona hari utiganu wa ugwetagwo ndari ni hari utiganu wa nda na ihu ihu ni ria ng'ombe reke tuge no ukuringana no wena rio Origano wena rio tatina ngiri ihu riu ria muromo aginya mwena wa mundu ri ihu is different tondu taru kwanyu maugaga atari muigaga mutigaga jambi neragire ihu tigari taru ati mugeragia ati kuhuthahuthia gikuyu ri ati ni arohire nda kana na mwana nda riu kiona sigio ne ena ihu no anyita ona niguo kwagiriire itugo kwiragwo exactly ugo niguo gukaragwo by the way riu wambe menye ati riri thiini wa mundu uri ombitwo ri ni hari utiganu wa nda iyo ya irio na kiu kingi gathengera gweta njohi na ni kuri riu nda ya mwana niyo ihu anyita ni aragire ihu ni arohire nda iki undu kia muthemba riu tocio riu ni gukiria andu ahiki makiri kwa kisasa na makiri kwa by the way na ndiregurio mwana ake uraigurio ni mwana ake ndagigia mwana you get the point ndagigia mwana ndagathukie ki so let me tell you one thing kuhanda mundu gwitwo chef yes it's not a joke. It's not a joke. It is a miracle. In fact, ona mwena-ini wa mutumia ri ti mucetho iwambe umenye ihurio ri yenyewe kana kuhanda mwana ucio arike gutonya nda ya mutumia agaruranagia maundu mothe ku agaruranagia kila kindu au no mundu abagia kugia na mood swing exactly ni na ndio gwaku ni kugitwo twana bio halafu nigege mutumia agiaga gotire no ko mood swing icio muno icio oigwa riri wona mundu agia ihuri hau ri ugakora riu nginya ne wakumene we na we mwene ithe wa mwana ni ukumeno akumena biu nginya riri akagia mwana ucio agacoka akagia na indo ingi cietagwo cravings cravings yukaigwa no agwitie nguku warehe akaigwa ndekumienda atamaka biu na agetie indo ingi ona atariaga baithe na ataciendaga hakuhi nake biu yukaigwa gwitia nginya irenge kana mbegu cia marenge agwitie chia seed ona igwa gwitia mugagatio bio kana we mugagatio okay hoko hana kigwa ona cio no yo mugagatio to ndari amugatio tene na wakayore aragwitia na bibi ni maundu maria mwana arikia gutonya nda ya mutumia ri oka kugarurania agacenjia na ndugeci ati maundu macio matigiaga mutumia wohete nda yanamsumbuanga sana by the way tondu tari gukenerera kuria tiri ri na ni mundu mugima ri na ni araigua ati piu atire kindu kingi arenda kuria mahiga ni craving yo erani ni wone mahiga mau na by the way ukona hindi atarohete ri ona ni murakire na ndana marite higo na rimwe no laisi oha warikia gwaka riu we ni wori ubuthukaga tondu ona mahiga macio very special mato mahiga tu mahiga tu na tiri kwi maria atiri ona kwi menda kuigua riri muruki ucio tu wa tiri exactly ukana tiri we mumu witiririe mai hau onunge aigue wega akaigua wega na kurira we thamba ada onunge ngino agigwa ina sama pio ikiri njaga mwana kagarurania riwa mwewa mobe wa mutumia can you imagine mutumia agiria tondu nwaikira nwe thamba ukamukora manyite tu wena ngasivu neke bebe neke kahetirie neki kaitaithia njira njariria sasa jingi hapa na uoge ego na udale na bago nugire kire binye dire agire na kire bingi pio agathigino gaseke na ruwa nuka thabuni we kwire rogo na kwena ngi ona ngatheti waikira na ngatheti nyumba kaugo ciherie werie ni iratuma igue uru exactly ati muruko ucio wa ngatheti ora igwa ngatheti kinuka ona makimenaga ateti
Akaingira na gatheti haha mbere huritwo Raila Azimio tosha. Agataika. Kana Kalonzo. Kana Ruto. Akakwire na yundu icio by the way ndugeciria ati ni maundu ma kwigirira ati makwire ti kwigirira ni kiundu gicenjagia na uhoro ucio wa ukwira ona ni arenda ringi kuria keki ukamutwarira keki by the way kwajaga kwira babe sukikam tu unilete nini unilete Black Forest anyita ugathii ukamwethera Black Forest na nigetha ndagaguthumbure ri handu ho twaregia tukimweri ugatwara cia tucigana cia ithatu tondu ramenya ati rucio ninge hota ukaneka atia ugetia ugo ne gwiciria mbere nwanyita kinya nayo ogo ni muri ciana iki akahe ciana ingi arorete mwena ungi aki umefungiwa ile mbaya ndamienda riu ndagikeo haitaki umenunua wapi ndarenda kumenya ege ngwire ndarenda kumenya ndai kujua especially no ita kwa first trimester na no second it's very wonderful by the way and very disturbing and very annoying to an extent na kegwe mundurume otoi ate ne guthiaga oguo arwe baba kunyitwo ni coko ona mundu othio uramenyete ona akumenete ona ingi makimatigagira hau ona kumwira unanisumbua by the way alikuwa tumenyerete maundu macio ri akwira kaundu kamwe ai na wewe unanisumbua acha kunisumbua tondu wana tari guthumbura ara guthumbura no ti kwenda gwake ni mwiri ni kiria githiini wake na niwe wikirite kiu nanyita iyo ndio umeweka na ndio iko ndani ni uri riwira mwatha hormones ciake ru ni uri cikarite hindu akagia na yundu ingi by the way fani gukira gotu kwa githiginaga na agathigina bio by the way agakwira mugetha mbe na wewe rathigina agwa mugetha mbe we urwo ni toro na wewe lama urwo ni toro na wewe ukakome ngendo ni ndio ya gusika gatoro Or it's not a joke by the way. Akara mai with the story totally. Niko igwa ringi makiraga. Manyita. Oru aya ru mararega kugia ciana. Ni to story totally makihujagirio ni aya angi. Ginya mundu agaginya handu akaiga aca. Ati agikota ru ati ciumia cia mbere igirete ni cigandite. Ati wanyua cai ugautahika wothe ri. Ni ciumia cia mbere igire just 2 weeks. Agakirage uri atiriri igikahura 52. Ndio kana 48 aka 38. Ikahura 38 weeks. Kutakuwa namna gani agasarenda mbere agetigira ndau ni agetigira ndau agasarenda aiko gukua ihune kureka guikare ndakwa tuike anyama na njohi na hindo kwa nyomenye acokaga kiria oria kana karakura ri agathia akiumagia gikonyo tene darari na nguo ciothe ikamurega ni ukorega horo cio we wacoka ringi riu umenye ati ringi ni urathiaga kiria gukuma hype na kuria kungi na mashow riu umenye riu wahingirwo maundu macio mothe ni ona arata matigwitaga no umenye kwa jocoke umenye on top of that no konumeragia kiria mugiru base guota kana nuthu undu cio ningi no wahingirwo wathi anti na toka girio kaiga bana kaga ihi ni reke yakwe koro ya gukua ri njohi na nyama horo cio uthirire hau it's not a joke by the way ni ndukanagerio guthaka na mutumia one waku ndio riwe muritu we mwikire maria mothe ukuhota uri agutuma na guku gathie ona agikwira ngwire riu ithe wa Tom ni umuthi gwi Saturday ri ito ni rucini by the na ndaigwa na ndirakena ntondu ndiraigwa ni urathie kiama na no guthia mugunda it's okay no ni nguaga atiriri tobe tuguthuke na nyukie we ucoke ukaweka maundu macio abo mutware anyuki tugeke atia akone muizo wa reri kwenda gukuona kirima ndera kuona snow ara kuona snow tiwe mwana tondu ria ringi na kwira go nguo ri lakini ti urugamie maundu mothe ambe muguthukia ni muguthuka mugaguthuka ugacoka ugoka ona ugathie mugunda no ugathie mucemanio na watu akupa guthie mucemanio akambia kurira baby tiga kundiga oi wakimwira hatikire na thina ni ndiragutiga ukambata iguru ukoka na mbica yaku ukamunengera
Ti bisa deda. Wati bisa deda. Konde bisa deda kaigi gwikirita state. Ewo gagikara hau. Ukahura thimu gatiria mucemanio. Gatiria mucemanio na kuria kungi guothe guthiaga. Mukaera hapo. Bebe ndio lero. Meri kenda takiri miingi. Baitha meri kenda ti miingi. Meri kenda ti miingi. Guikaria mundu. Uru no akuria ndugathie wira. Ai kuria ndugathie wira ri. Nukumurona eno amiatikana kararia. Hero ni ule amuru. No, anything else. Unaweza mfanyia. Meri kenda ti mieri meige ya guthumbura gukugia ona ngikwira utige njo yuko ni unyuaga unaacha. Anyita. Unokwira ndugathie kanitha. But anything else. Ginyo mucenjerie wa irio kana mwikirire. We mwihumbira waku. Hao ndo akiambia gukwira wikira hipster. Ona kana dangari. Eni nakure muthie isili na ambia gukwira wikira topusi yake na tene gwara igwa wega be yutu be ku nyumba no tija kama ngakuri kala ka yuka mbere ayi imagine kweli tabra audi kanywa yake tubo ka tira hu eri kana gitiza ti yake akakena muno na kana gakura kana raha na kuthindi twana tu wana tukuraga na ihe atumato ino ritu mwega tuli athuri mebi vite oi gari yako ratiriri bebe na karaikia eni okahutia uraga kenete gukena ndika kinya girongo gagekinyira na ndienda kwari ugumwire tutowe haha ndakana kuigua guoya ai agakinyira kana eni ona yo karoroko na kaguru gakoga kinogora azoka kuma ule age akagea ndo na ba ekira nyamu ciitagwo baby fats waciona macio ni maguta maria riu agiaga mwanasi riu mundu rari wega figa njega pure proper riu agia kana kabaka gia gata a stomach there is a stomach, there is what we call the baby fat riu kuma wagacoka akagea na nyamu ciitagwo stretch marks Yeu tonu ni arakinorete ni ambia gucokereria eni wa muhunjio gukagwa tena rubber bumps we rubber bumps ni ile mundu akaba wazo kwa koreria nene ukaruga kama matumaga ando metigire mundu akira kaiga aza no ni macoka magathira uthigi ndugitathira ka by the way even the baby fats icoka igathira stretch marks igathira na unakuwa tu uko sawa leo no kuya gimakiuga the soldiers might fall eni soldier eni basi ekagwa igaikuruka na kianda onacio maretigira eni agetigira ndo arari tha kenda tigetie kuota we igoka binashara na dakika 3 akae gorocio Aga ndeto. Aga yeye. Anataka kuwa venye alizaliwa venye yuko sahi. Na ndio ndio kikimweka. Na no ogeria nyameno na njohiri. Wenda kujira itikagwa. Tege tu ndo tutire twamenyaga kira gicirondaga. No market gravity. No ria na nyama na njo ituri oguo. Oke geki. Kesiwe na cio. Ora yitia na gaithero. Wagithagia kibogo. Maundu mangi by the way thako it's not a joke by the way especially carrying a pregnancy. Sio mchezo by the way. Na nikiona nginya mundu ucio arugamite stage heo gitio kinene muno. Muno aigo kuheo gitio kinene ona rija ungituika ati ona he gitigi kugibataranitie ri. Ona taru ona ugikoraga ona kundu kuingire gituthia ringi mukara raini no nginya mumarugie kuria mbere. Nundu wa gitio kiu. Tondu period ni period ikoragwo ina stress njuru muno. Na ya fata. Na tukiaragio tondu ithu twikoretwo nao na magakorwo me thiini wa period te yo. Na tukambia maundu mau mothe. Ni ukaigua mundu arikirira utuku ukariga kwararirio niki na wamuria akwira no gokomira muno tondu ati uramunyita wega akome. Tebuni shikenirane. Nimeamka nikasikia tu bado niko ngorota unangorota kama igua kirira amuria nikidali wewe tu nimefanya wewe unalala tu na sisi tuko awake ndio mtuweka kapururo wewe unalala tu na sisi tuko awake sasa mnataka nifanye aje hebu tushike tulale
Hezma. Haya, ujani. Manyita, ne wa munyita. Akangorota. Taikeo. No. Agakoro wati go yoni. Na yoga giukira. Ando na mundu akulirira. Nakio mwana ucio riri aciarwo ri. Agituika gikeno giaku. Ona hindi ona ukiariria andu ni umeraga. Komeraga. Mwakimenya. Wakwa ni baba ndi aragiukire. Ala mutira chai. Ngwa tiriri. Weka mauheo igire hau. Na John unyue mwe tondu. Nduona ata ingihota kuruta baba we. Wewe mungai ndukujua. Wewe asante sana. Ndewa DJ ni narikia na turoboto ga muno wabitie na rwatimo na okogwo ri warikia na rwa mundu gwito Joseph Wainaina etagwo aganyugo akamanga kibisa kiugo I think gwetagwo ona rurarwe hau gatagati rwa njakaniro rwa makibi ate wena atumia rene nyugo igire ciorogi no wena atatu ri sawa hau ni chonjo no wakigia no horere wage ukahorera tari ne athiite wega wakiuria na ku barabara tondu thina ri let me tell you one thing atiriri maundu maingi ni kuremwo riu turaremwo thiku ici ti kwenda by the way ni kuremwo turaremwo tondu mahinda maria maithe maitu marari hore marari na migunda ugakoraga ona athuri amwe by the way mundu ukorwo ena atumia ta 5 kana 6 ona kwari mathiaga ona kaigua mundu ena atumia 9 no ari na githaka gayagira kanitha ukaigua ni atinia eka ngima anengera casi wanyita na still unyue mugatigwo muri na mugunda na mutari na thina ona hanini mutari na problem wanyita riu thaisi ni kuru muno tondu wekiria wina kio ri tiga 50 by 100 imwe ikuria kiria ri matu ri na ameguria na M-Pesa ona no wa bizi na ba okay gwa ina di 150 anyita okay mo kigira deposit ya 50 okay ma ore okemoria ri ure ne ndaikia bia hau na ni cia kugura mugunda ne ndaigwa mwega mwena nyamu ino itagwo open day tucamania ha Lejima mothi matu tucemania ha ati mwega matu aroiro sawa thaigire ka korwo ndi ha ndi hau thaigire ugikorwo hau wanyita thaigire ugikorwo hau kwanyu ri kwanyu tondu wa guka ati tungite tugaite migunda no ri wanyita guka gwa riu atigire iga kiundu wanyita anoro ria muhana ri atigire agikua ngiuga atiri riu ri jana cia kwenda mwita itonungu ya atiriri to ndaigwa tangu coko kirine ri na ndi kwenda hagatweka ati he mundu waimana ko unjera mwambiriria mbara ri go baba gwa atiriri mundo ndukanaga yoi no mundu wothe ungenda gwakari no hake haria kuona hatigarite no haria kenda kuma mukorobini gucoka gwe na kianda ri yo ndamiti wa kaburi Ndio ndio ngeke tigaru ko mokegaya na ngo we bise andogedia kabu ndio ngedia na gutire mundu utangiaka wanyita ati ko igoguo mundu ucio haria riu utigarite tondu ure mukite mugunanite na weri ni akiuneirwo wanyita ona kiaro wakunirwo gogo ni mugunda ni ancestral land ni mugunda wanyu ucio wa maithe manyu koguo onake ni kunirwo ikiri atia auneirwo no kire auneirwo ri na ciana ici ciarite mugwanja ri eka mathabu tondu aihe mugwanja na iretu ana ri eka mathabu ri akiona no muiretu umwe na ni agite twana ne coka kwa ngomi ihe cio cia hau ageka mathabu make akona mugunda uyu ri ndungigaika ugairwo ihike mugwanja agatua cira akauga atiriri mundu ungenda gwaka ndakagirio haria kuona hangi akwo ri ejaja wega gatheka akahau no kuma mukorobini gucoka na kianda ri akamutigeria ngi ale mwathiko ale mugeturanira nake wega mathabu ri ukona
gutingituika na gutingihotekeka wanyita ati utuike wewe na kindu ngigaya tondu riu nduri kindu ngikatia ungigaya there's nothing by the way, there's nothing riu niki urahurira uraigua namba guku ukaigua kwina kanyamu karedio ku na matu wanyita ukamba kuikia bia mbere umenyete na kwina kathi na mbere wathi ukonio bacon Utajira atiriri riu coka unjire atiriri we kiria wina kio kwanyu ni kaburi niko mwatigeirio yani ni kaburi tondu thia ugaikia maitho kwanyu henda kwina kaundu ku ugetha haria guka kuigite thi mundu ngenge uka gwithingiriria ukaga tongu akimogire magaka pele yangu na mateimire ku we na mujanganga agu gikaja riu thiete ugaikia ritho haria ungituika ati ni uguthingiriria kanyamu gaku ukaga wanyita ukaga riu takenjeria atiriri hinya wa kuhikia tumia ri ungiruta ku twina wendi hoti ne guo gutari hatiri tondu na kiu gya kumahena kugairwo ri there is nothing na ginya ya thiko ici ni tiari atene nwanyita there is nothing atiriri tajira atiriri mundu rakirutira wira wake ri ona kwendete atia ri na agacoka ndwe let me tell you what ona tumia ni gutuigura ringi maratuigura tha makahika tondu ti atene tumite ati kundu kwega muno o amutwara kwanyu ni ikaikagia maitho guo Enoe nginya ria muhitanetie ndagithi kwanyu na ngicoka kwao na ikaikagia maitho guo kurora iuria ati utiganu wanyu ri na acio angi maneighbors wanyita aikia ritho guo akona kundu guku wa mbere ona itangiria mai mutire mwefunda hau nja mai oi itangiria gutega mai ma mbura mutire wanyita mutire itangiria gutega mai ma mbura aikia ritho amba arora no guo amenya haha ni mai ndeithia we kugira acoka aikia kiriko thitho kindu gitagwo terrain ya kwanyu terrain ona mugunda wanyu ri uria wikarite ri ona haha muikarite ri ni gucimba mwacimbire mukiiganania mundu ari magohetwo na mukwa ukago ukabata kuma roe gurite ri no nginya kona homa ya gucimba mbere ukagucia nayo wera mutoki muhoko ukagucia nayo aya kama macio mothe no mwacoka na guko Nairobi akariganira maundu mariku maundu makariganira maundu macio mothe makariganira agoka agaikarania nawe ena mwihoko atiriri ati we gatagati gaku ka maturi tikagumuke hau thiini ni brain uhetwo ni mwathani ne brain yo gwiciria muthondeke maundu ni hakiri theri cia hau thiini hathie kiro giki kia uti hakiri theri wanyita mundu ucio ri mundu ucio aigeritho maundu macio mothe arike kumanora ri na acoka akarwa akona murio haria kayore kana murio haria ka west kana murio umoja haria hetagwo Komaroko niho muri ri kana haria hangi muikaraga ri na akona uria urastiragu uria ureyumia gustiragu na kweima nginya ukiriha nyumba yeni gustiragu gukire taruku mweri 15 otedumaga nyumba umaga nyumba ugithie wira ugacoka nyumba iri kweima etho menya ugora kuria nyumba ndogienda handu atiriri ukuingiria itheru ege guteithie ngwire maundu macio mamwe ona yani ona ungituika ati we uguo hana ati we na motisha ati we na kindu kiragwikira moral ati no wende kuhikia mutumia wa ngeri kiu kiragwikira moral ni saitani na arenda ukue uwa view is the devil and was you dead siwezi makivile ndaijaga no ri hituka ni mai hituka ni mai da abuthi no gitwika tuikaraga haria ngiria akuma mweri 15 ni gwe sacrifice gutheri wandu ndakugera andu hena mitura ndigagwite ndugenda ugera na kure thutha wa brot ukiinuka ndugecirie undu ugituma ngirie we mwe wa thukuma ingituika ati ni kubunjwo kuma mweri 15 nigetha wiganie cia gwika atia cia kuria nyumba ucoka ujate ati no ngira wetiwe wiririe kuhikia mutumia ungi tokorwo wina ngoma mutwe irathiuruka kuikiugaga no nginya ukue
ona Nairobi ogeithia mutumia wake umukomborera nyumba toti gwaka uri hageigiri ukuruta ku maundu mangĩ. By the way, let me tell you one thing, they are always suppressed. Makome thĩinĩ waku no nĩ ona mũgambo ũcio guo mwenyewe ni munyonge ni mathina maria winamo ukahukuma ukaragwo nyongetwo ti wohirwo rũigitene ngingo kana geria kugabati to igetvie ogeowo wanyongirwo tene maundu mangĩ matiriragirio ni Justin wa you cannot ona mokaga mende kwirehe mere haga iko ni magoka oko ni magoka ri ni magakirehe no ru tutingeringithania na maithe maitu wanyita no we mundu no we o we manis territorio we uri o hau urugameire hau no we ndi ucio waku wa ngoro-ini ri ti ari ni munyonge ni murage wanyita ni munina ni mwagithie hinya no uriuke tondu ona ngongo ni gikara miaka 3 guo ndi ya kuigua riri aigwe gokira gogo ni gikara miaka yo hotu etoro ego na okihonia kamundu kauga kirete gaza konia kauga kirete kahorerete gutondo nako gawikia maitho ni karona ni kwiyura kwiyuraga tuhuri okahonia ri no kara hoke na gakwarire gakwira atia ati wena tumia no wena taturi ona hajita ego maundu mangi si ati nikupenda si ati nikupenda ni gutinde kuone maundu thina guku uguo by the way urore wone ona kuria migunda atigitwo hi minene wone uria thiete kunderete by the way na andu kumiedia wanyita andu kumiedia mukagayana ngaciathire cia ikurukire wakeherera itumaundu twa muthemba ruto ucio gutire na indo icio riu ati ungituika ati you are going to bequeath riu tha ici ri ona thukuru ciageire goro fio uraremwo ni guthomithia ciana ciaku igiri no Saitani no akwariria ati uthio ugathomithio ngi na hau ugukwira bara ugukwira bara by the way na maundu maria arume maria igirira kwa kuhunja toceresha na unataka kwenda nje na wina guku uguo lazima ege ngwire no tugukuhurukia by the way na tuigua atiriri arwarie ndwaria ica ikuhi ambire guthenia ni mwiri na ni arenyita mutwe muno ngwire uguthimwo ndagitari no eguguthima mauge atiriri megua wega muno by the way wina mukihorekire atia urakia ukire uraturikire urahura ni wina mukihora hurire na itagonga bwana ukiona kama ni mchezo tondu riu meciria maria wina mo gwaku kuo kwenyewe ciana itirare ikahuna ona itirare balance diet ona nguo itirekira cinda kuria iri atiriri ta imagine gwaku ciana itirare balance diet kuga atiriri irio hwaini ikorwo na protein ikorwo na vitamini na tuthukuma hau ikorwo na vitamini na ikorwo na carbohydrate kima wanyita na icoke ikorwo na amino acids cuma gwike omega 3 konjirio zinanginya omega 3 gwire yauma kuri umena riri we gwaku ciana ri itirare igeka atia ikahuna tondu wa riri mwana wangu arite ngima na thukuma ri ni kuahe kindu kimwe hatari atire protein hau ni rucio ri makarugirwo mucere wa marigu riu atire na indo igiri atire na protein na amino acids atire omega 3 ana ithatu ciana ciaku irarĩ ũguo na hena mũndũ ũrakwaririe na kũu thĩinĩ akwĩra ati no ũhote mũtumia ũngĩ wĩna Saitani na kanginya karehe mũtumia ũcio handũ ũtaraigua mwĩrĩ no nginya ũgũkua gũkũma utaenda kona anganjerire mwega gũkĩra wakwa no nginya ũgũkua ũkuagĩra bara tondũ rĩu rĩ ũyũ nĩ akũhũrĩire na gwaku wĩna mathĩna mangĩ wambagĩrĩria mathirĩ wambagia gukomba riu kila mundu ni wambagia mathire by the way wacha wakuma hau ukamena arata to matikuheaga no nginya umene arata tondu riu umakombete othe makora droga mamena maundu maria utangihota tiga kwiguguma namo oria mucondoro wanjira ithima te wanyathiondo no wanyathiondo maundu maria utangihota tiga kwigirira tia kwigirira wachana na tia kwiguguma ugukua na no tuguguthika na maica mathi na mbere atiriri gutikaga kwara twaguthika hana by the way twakorwo twikirite nyama
Brotine akwanyu. Kigira maundu mathe no nginya mukiho kuhura na muga muhunjia na ikara muno no nginya mukiho kuhura ti agwigira maundu tangihota mahinda maria marera gwati ati twina uhoti ucio munene tutire tigira aria nini marahota guthaka game iyo ri reke mathake o maingiranagie bao ku we tuika mwiroreri huraga hi ukihanaga story ukiwa ngingiriria aria game tigana yo is a game utagihota. Yes. And it's killing men, by the way. True. It's killing men. Yeah. It's killing men. Na kona kubla cioneki na iroto na maundu maria ngirahotire ku achieve na gugutura uteretha ni uguteretha ni uguthiriba ni ukwiyetera tondu can you imagine Ngai agakurathima ukambiriria kabiashara kanini akambiriria kupika. Yes. Anita. Ha kabiriria kupikira ri. Wabia kuona ni urekera ngiri muhuko na ngiri igiri. Matigari maria me iguru. Urihita maundu mothe. Uona we na ngiri imwe kana ngiri igiri. Ndiguo. Ukaga ya ngiri imwe gwaku, ukona still we na ngiri ingi. Ukombana. Na we gemwe. Wanyita. Umenye siriri. Niwe watigwo utari. Tondu na wana kuria, wana guko, watigwo utari. No nginya gutuia. Akagwire wabagia gutiri maundu mangi watigana biashara ogiyo gutuia wone abia koria kanyamu karia enako na tiga utuika distracted. Do not be distracted. Yes. Focus ni kindu kia bata muno. Focus ni kindu kia bata na ndenge ya biriria kuria kindu gitagwo breakthrough tia kwambiria gwitukania na maundu ma wana matari na kuria mari ati tono azemania kana Saimo na hana cia thire cia ikurukire you get distracted. No azemania na chef wona ria hana you get distracted. Ngada kwana take iwe wa morikani athondekaga kama plastic yakani ne merotagia ma plastic you get distracted. Focus on that one thing. Hau uronera ngiri na ngiri no gatigie mweri. Focus on that. Ikara hau ideria ini no tigio rimo tondu ti kwega utakufa nducia nguno ikwiroreire ugwa we yang tugwa turoragirwo ndi ndwari ica ihinda inini wanyita anu ekindu utakufa uacha tukiponda mali lazima tutaponda mali utaendanga we ukienda tu tutaona wagura Subaru ongerere mutumia ile itatwaranaga tondu cia ni kuria kura kikiona ki Subaru kikirare Subaru ile atau kikirare kikirare no riu ni tukoretwo na thina ucio thina ucio wiho na ikondu na kindu kwa nyungigaya kana kanya mungigaira ona acio renda kurehe mutumia na ciana utuike ati ni umaiganitie wametosheka. Ciana ciaku ni irathoma wega ni iraria wega balance diet ni irakoma kundu kwegona no konu we ni yakire wakite gwaku nduri na tumathina tu twitagwo atia tumathina tu twa recurrent tucokagira twa recurrent expenditure tu twa kuhotha huthira cumbi akacukari akandwitiria mbeca ciake ati ni wagire ona ni urumanire awanya witaga ndo ng'ombe ndumwanire tondu nuretio recurrent na nduri anyita ugambia kuhiukirwo uri watiga kuhiukirwo ri ni undu wa mathina ma mbia na indori na kiria kingi uretio ri hindi yo no uri consider mukamondu kau kangikeria na kuu thiini ri no wicirie tondu gutire mundu ukugiritie no ni ukorwo na indo cia riri ukorwo na indo cia kuma sustain backup tondu riu ukorwo na backup ri no uguthiaga no aje guthiaga mutigane nacio maguta mario eri riu tuigwe ningi woitwo ni mutumia mukuru yona maguta na iginya igotini mwa kira kinini uraigeire kira kanyamu karia kanini we nako sometimes by the way nwega mundu ageka mathabu ni mabata muno ukaga ati guka witu ati ari na atumia wati uri andu wetu ri ndio ukimenya ni de wa susu eri susu ndo ciarite baba na susu cio ngiaciarire ndio nake no susu uria munini riu ni ngwara ritwa riri akitondu ni njona ndi riaka ni atumia riri gwire no uguthie tu uguthie ni mathina
Bathina. Ndona le tole aguka guo ri rire. Ate guka guo ri. Ali atracta. Akora na smaku. Ita smaku. Na spaki. Ako matracta. Ako maguzia. Magnet. Ali na smaku. Taiguaga rocio githithio waku. Ogugua tu. Vamos kuigathi. Utaenda ukiendaga na unatuacha tu. Spaku yo nekiria wina kio kiu marona. Lazima. Haji wadani lazima ko tewe ali aguka. Yole adweto. Agwire. Aduri. One menyerere, menye. Focus. Iko kindu kia bata. Ugata gatini andu marahero ni saitani. Mundu aguthiaga nyiriri. Ukaigua nginya ruiru ri. Atonyera haria kihunguro. Ndaguthiaga nyiri. Tonyera haria kihunguro. Akoya ya rwai. Wathi kamba-ini gwika no guthia nyiri. Kitagira kamba-ini. Focus. To focus bwana. Ogo guthia nyiri, don't be distracted. Wathi haria kihunguro. Watuka distracted. Oya ya rwai. Wacenjia ruti. Kamuru. Joska utuka letio guo. Mundu athiana kuna kuu mbere. Othiaga Kangundo. Ona Kangundo. Tara. Niwe ucio. No guthiaga nyiri. Gathonzweni. Wathi gwika atia. No guthiaga haria ruringu. Ndaginya haria ngiria ri. Aginya haria ruringu kihungu hau no ndahingĩtĩkĩire. Ũgĩngĩcĩka. Gĩka mũtumia wa keri. Na idio wampere tutia komponente nake kuria kiria woria mwiki sanitoni arake au enage oyu wataramu haria ruiru ono makoma mbie guthukira hau Saimo wathiaga Nyeri wagia kihunguro ukithie Kasonzweni wathira Kasonzweni Kasonzweni utaguvia huko ogwira ku na ira mathiko maku ri mutumia aku uria mukuru ni wogoka muninda gakinya muninda agakorwo atwo ni jesi akahurio tangi mahiu mwanyu egicagi mundu wina courage iyo ucio ti mundu we maica-ini mamwe kana mbathi-ini imwe nake akobari sana na wewe ucio kwaria ma ucio ndai na wira waku ngiruta ku ucio ni mundu uramenya uria areka aruta ku mundu wibangite no coka ukaigua atiriri we nawe ukerutaniria piu either ukamwonia biashara kana ukamwandikithia ukamuhangira kawira maundu macio meri ona mutinira mieri ina ambagia kurehe siasa nyumba ni ndunaruta iratu mararagira kaiga ni uraraiha na ndenda handu araihu mugago bagai naigira na iratu nyumba gite ugo amwetoro agukiria aguria wiciragia we no mundu agukiria mutumia akwa ngigukiria utuku angie thitima uguo arugamite uguo nyitite uguo niumite uriri ena nyamure mekiraga itagwo night dress enyite uguo ri akuria atiriri we gathemba ya ukuria atiriri weciragia nie ndiu aguciria wiu atia riu ni ciurire kwicura njikire ngwire ona nugeta kumucokeria uguo ndiuma toro ucio mundu wakwenderia kuoya ndagika iyo gwe ndungicokia akiri ciambagia guteng'era atari ngiri teng'ere tondu recia no nginya akorwo ena kimindo kana thimbu kana kahiũ ka waru kana marĩ ũturire mokire kwĩna andũ menake kũu nyũmba na nĩokĩrĩte na akamuria thitima kana ũkore na nĩharũkĩtie nginya jeans ndagekĩra nginya buti wacuthi ũkũritho onekĩre arũkĩtie nginya buti atigũthiĩ arathiĩ ekĩrorie kĩũria eri tondũ hĩndĩ ĩyo ena wĩra rĩu ũrarĩ ngathĩ
no nginya re kabujo hau kabujo here and there wetha gitumi gia gutuma muhitanie ni nginya na gucererwo papa siri muhitanie uga ndurenda nigetha athie ona gwitwara handu by the etagwo jifiche tarven yes aikare thi etie kendo anginyua kanuthu kendo anginyua kanuthu oge wagwa kinuga muthuri weke oria wekaga urari darasa urari ngathi aruge athie mwena uriku athie mukira uria ungi ri we murano we ucoka turaugaga atiriri yara ndo aya ni ndia da horo wao riu ni mutumira nyina meirie no mathi komo na igagia nyina ndaikia maitho ni nyina meirie no mathi kamuri karike gathie na mbere ndia kwaria no si wakwa huthiria ngirisi akwa magana mana cio ndari nake ngimuthomithia acokire kuigio ni gacigicige ka aida acokire kuigio ni gacigicige ka mundu marutaga na procurement na manjigirite nginya grupu ya WhatsApp ya wiki ngirito au egwire unacheza wewe urakora thaka ikohoyaga Ngai ukera mwathani atiriri na twatumia ndugecie kwina andu ingi muno makwa matuite mundu darasa ona arume kuri maratu atumia darasa warikia kuringana kuria uwa mutumia igatiriri mimi sisemi kitu lakini hao wanaume sijui jehanamu ni yao ukamutumia iko Leonete hata stakaki wakiniongelesha mimi ndio mundu amutuire darasa ona ngiri ungiraragia guku arauga enyitirire kamwe kaumanire muico na kwendia nginya matatu ari nayo kamundurume ni warathaka na andu we mundu agwira ni wendo koguo ukimumunyana mugitana gambi wendo mundu arorete matatu yaku ogurite na roni akwira mwendie mukagura mugunda marindi akwira mwendie kana rorire nginya kiria githondeka nyamu ciake fake ciitagwo ndui documents ni athondekire tene documents na ngimiendia na guku kiria githumo agwithaga babe ni na hindu erakuaga huruma ngimiendia na guku githumo ekuaga kundu gwitagwo Ngauasi ekuaga unacheza na watu ucio ni mundu ugutuite darasa arikia kuringa uguo akeherera no kweherera ono egoka yake ukamwira Ngai ndeithia gutigatuike ati mundu uyu na ni murata wakwa oka nduike ki darasa ni tondu we no umiaga we no otige gwokirira ukariga go mundu ucio amuteithirie niki na no amenya hati harera gwatite ndawe manenda zako ndweti harambe aragikirwo no amenya thina ukagira ki we utaramenya ni darasa we uko wingirite na maguru mothe exactly we ko wingiritie twara ni kugatagati-ini kou aretu uria esawa eku no kiria gi thiini wa maundu macio mothe mureka ni gutu athikagiririo uri uraigua kindu kingi muri ukothe winja ni gutu nigetha Ngai waka ni urarugira kawira nda muri ukothe winja ya giti mwirake kou egwire ai wari kucheza anacheza ndio huko ni tuona maundu ni Nairobi Nairobi ri oria mundu niki hoi wagura njohi uguo na stress yera kwaria turari nawe urandira kugurire kugurire stress ndio alirikana atiriri weekend irathirire weekend irathirire nei gwira hindu aramuguragire nei gwira kamuhwa eni kamundu wake ni hindi areko hiki no thomithitie there is nothing much you can do ndipura ndo ngika munene ngithikorogamio hiki ni wirorere muthako uri thaka u
karora muthako uri uthaka ukawona acoka ningi ukaririkana ati e mundu ningi utarakuera thimu ukugurira we muhiki no kugurira rumbe nginya njohi ni stress iria wina cio kana inuke kwanyu gicagi kuria kiria dogino kuria nyiri dogino ukaririre mamu wanyu akamamu wanyu ete cucu wanyu mathikiriria rugano ru mariri mwana matatu yaku na ni aruni utaramenya kuria ri utaramenya kuria ri makumereria makwira hatiri undu gikiambia maica gicagi cucu wanyu okuria kuria njambika ngegire ngwe twatigite wi mbugi cucu wanyu guku ni bacucu matire ngia ciari bathi atia ate mundu rume he na ndana kuhikia atia waginyire ri gutaithagia rume cucu matire ngia ciari bathi ukurio ro anzika bangi akiikirio ni master ni kire ile aha no ndi ndoni ndoka na guku njambia ni ndoni ni uranyihanyihia miukire na guku ri ni ndalire nyukwa haha ibana ngi yakuhure to no ko kwina thina ni na kiroto yakwa ni kaima ni kiroto yakwa ni kiroto tahiti ekiauma idorarira ku so diaro tata tondu girima na meri ma 50 mundurume one akuite batatu ni endia anyita na ndiro ramenya ngari ria muthia nayo kuria wegeri ni muri katemio andukerigite tulite kwereria kwira atiri haya Oja kwena cia kwira we biashara yake ni handu itigiti hanini tu ena indo cia import kana kawira arutire ga county government ora thimu we hau mumenake ugezira ni mundu arahurira na ni mundu arahurira kumoria ati kiria we kinyite ku fairo yake kinyite ha na akara muno na akara Friday no ni sawa ko ni Friday ni sawa akwe hope so akwira county yake ambuye na milioni cia kwa 8 icio cia ni undu ore maidia undeithiti sauma kiru kia mbere nona karuni kau ka matatu yaku fraba tukirie kedigiri mwana mana masigi so fraba tukirie kau thank you baby joke gucenjerie ngari wow nona ndamio yaku KCM akora era DD haha KDD eni KDD thank you baby hudae kahagi akora hudae wakwira no guthire guo gutone guo kwe nyumba yo gutu ei kana urarugira muthako mwireri uyu ungi wothe ri we jacket in operation outside the gate agwire mune hoe ngai akohingura maitho make roho ukamenya mukora tene ukamenya muito tene tondu agukuya nginya kiroto giaku na agucokia na thutha kundu kuraihu muno otharu uthomithitie tari mutumia ta uria waku umuthomithitie ri ukahuthira ringi 800 kana milioni 2 ukimuthomithie ri mbeca icio ndui ni maundu maingi very productive ukikana acoke agutige we arahikirio ni Katta mutumia wake ri Katta oya mundu muthomu aka mundu athomithio ni ithe getha ithe athie hathara ari we rotiwe ona ithe ndangithii hathara kaithe athie hathara ari we kaithe athie hathara auma gwaku ri tondu athoma ithe athie hathara ari we tondu ndumutireirie kiare koguo ithe ndararite indo ciothe na wina hoti wa guthie kugira ruracio ru ito na ikiria meri ithe athie ki ende hasara utituike we ugweita kuna atari ithako atari itherwo guku andu ini acotire kindu kiruo wendete mundu acoka agutiga iyo ari thaa thita ona to mwendete tu ti umwendete agacoka agagutiga wanyita ukimwenda acoke agutige ri no wega to ni athie nditiguo no mwendete na ndi ahuthirite indo ciaku ri no invested acoka agutiga ri no ni double tragedy oni we kwenda andu marore muno mwone kwenda arore
waigua mundu mutumia gwe gwe agake agajokia thukuru kamwira nurambure hire thukuru egere nguo ciake ngari-ini ukamwenereria ukamucokia kwao ori wa murehe niki kana ithe ndarikitie thukuru ni hindi ndiramenyire arenda masters na nie ndienda wikana mwana nyumba ndienda wikana mundu tari muthomire torenda guthoma ri thomithia arikia ni koga kugira Frasi ngahura I second you mutu ajisomese toka mutu mutheka atiriri ageithie muno ni mundu gwitwo MC Koi wa Basa kuria kamo kavi mena mundu gwitwo George wa Elsithika na Christopher Kago agathaje furniture haria keno ona marauga uguo eni uguo niguo guikaire uguo niguo kuhana maiga uguo niguo tiro ndomaregana naguo hari ndeto Narago support igana kuigana. No atuike ndaraca. Mundu akuringagira hau. Atuika ni uguo athiite kwa kuria guthiaga. Tuika ni ti uguo. Arenda gukurira iganire moko-ini maku. Athi mundu ndakuika na miaka 24. No egwa kwina miaka 22. Aikara ni kugeria. Na miaka 22. Enda kuika na 24. Eni. Auga uginya ko kamuigira kawira gakiria. Uko twitagwo twakira twa botiki na kugu a cosmetic eni aginya meka 24 kabia gwetha muthuri riu awe serious riu wenda kuhika riu baka ya ngai amwe muthuri eri amwe muthuri mwenake